Githagathago kigie nyongerera njerũ ya maguta no githiĩte na mbere kwagagia Akenya mecirie na kũgĩa kĩgirĩko kĩa ngoro ona thengia thogora wamo kũgũithio hanini. Mũingĩ ugĩte thirikari ĩbatiĩ gũcokia thaĩrĩra cia maguta na ĩnyihie magoti marĩa magathĩkĩirwo maguta. Tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ no ngĩrora abiria aingĩ haha me gũkũ nĩ magire njĩra ya gũthiĩ tondũ ngari no mwaka ciongerere nauri na kĩongerera nauri no mwaka andũ mahinyĩrĩrĩke. Actually tũrĩ ahinyĩrĩria na uchumi ti mwega bũrũri-inĩ nĩ tũrahoya thirikari itũ twĩcirie nĩ ũndũ rĩrĩ president nĩere minister CS wa maguta inuke. Tunabeba na hakuna abiria kwa sababu wameogopa kujitokeza kwa sababu tumeongeza nauli. Sekta ya ũkui bũrũri-inĩ ĩkĩhutia na njĩra nene makiuga mekĩrĩtwo kĩanangingo biacara-inĩ yao magĩkinyĩrĩria kuga matirĩ na wĩki o tiga kwambatĩria marĩhi ma ngari. Iko kamati imeundwa tayari itashughulikia, lakini hatutazidi yani shilingi 100 zaidi ya ile bei ambayo iko. Tunaangalia kweli wananchi wanateseka, lakini kulingana na vile bei ya mafuta imeongezeka itaenda ku affect price ya spares, itaenda ku affect price ya living pia madriver wetu na makondakta. Kaunti-inĩ ya Nakuru mũingĩ ugĩte thogora wa maguta ũrĩa igũrũ ona thengia wa kũgũithio hanini makĩitũrĩra kwaria matiganĩire makĩũria thirikari kũnyabara mathogora maya kerĩ. Imepandishwa na 40 bob alafu akarudi wakareduce na 10 bob. Hatujaona faida yoyote kwa sababu bado maisha imekuwa juu. Kitu wametoa 10 bob sasa bado imepanda na 30 bob. Hiyo 30 bob bado hatujaona tofauti kubwa. Hiyo bei hakuna kitu imebadilika. Kama mafuta ingekuwa imeshuka ni ile ingekuwa tu ile bei ya mwanzo. Kwa hivyo hakuna mabadiliko tunaona. Hiyo tu ilikuwa pengine mchezo na karata ya serikali vile ambavyo inataka kufanya. Ona kwa Kirinyaga rũgano no tarũrũ mũingĩ ũkĩoneka kũmakio nĩ gĩthĩna kĩa mathogora maya, ngoro ciao ikĩoneka kwaga kũiganĩra, oho makiona tarĩ gũthiũrũrũkio kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Maguta ithuĩ tandũ manduthire tũmapinyĩrĩrĩku nĩ maguta ciana citũ rĩ tũtirabota kũthũkũmĩra rĩu maguta makĩnyĩte 218 ũkũgũra mũtukano ũkũgũra maguta bau nĩbo thĩna ũrĩ ũkona uchumi nĩ ũgũcorota mũno na nĩ tũkwaga rĩu ona kĩrĩa tũratigagia ta kĩa gũthiĩ kĩthomo ga kũthomithia ciana tũtiratigia magana acio merĩ tũratigagia nĩmo mararĩo nĩ maguta rĩu tũkona tũmabinyĩrĩku nĩ ũndũ wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo James Gatimo.